Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega rucini ruru rwa muthenya wa umuthi, wiho na wina thayo wa Ngai, wiho na wina gikeno kia Ngai. Nie ndiho na ndina thayo wa Mwathani, na ninjiganitwo ni wega wa Ngai. Ninjiganitwo ni wega wa Ngai rucini ruru, na ngaigua kunyiha muno na gwathikira mugambo wa Ngai. Wi karibu sana thiini wa mahoya-ini ma rucini, na wi karibu sana thiini wa utungata-ini uyu tuhetwo ni Ngai, na tuhetwo utungata uyu nigetha tugocithie Ngai, tuhetwo utungata uyu nigetha tukenie Ngai, na ni njui Ngai witu ni ari hinya na ni ari uhoti. Mwathani arogocwo muno, na Ngai witu arotuiguirira tha na wega wake utukinyirire. Wi hari uri uigue uiganire ni tondu wa Mwathani, na uigue uiganire ni tondu wa hinya wa Ngai, na uigue uiganire ni tondu wa gikeno kia Ngai. Jesu ni muthamaki, aguthamakire. Wi hari uri ndagika-ini no na ithaa riri, wi muthuri, wi mutumia, wi mwanake, wi muiritu, uthamakirwo ni Ngai. Rekei tuhoe nigetha twambiririe utungata witu wa muthenya wa umuthi, nigetha tuthie na mbere na maundu maria Roho Mutheru wa Ngai atuhaririirie. Rekei tuhoe. Witagwo Ngai iguru ria maundu mothe, witagwo mwene thayu ona riria twi thina-ini, ona riria twi ruo-ini, witagwo muhotani ona riria mbara icacite muno. Ni thengio Jesu kigongona kia ma. Ndahoya gutherio na kwamurwo niwe, ndahoya kuiguirirwo tha niwe. Kigongona giki ki moko-ini maku, wira uyu wothe wi moko-ini maku. Ndakwambararia muno na ndagutia na ndagukumia ni tondu wa unene waku Ngai. Ndaria kirathimo iguru ria aruti wira aria turi nao thiini wa kigongona-ini giki, na ndaria kirathimo iguru ria ndungata na ngombo cia wira waku aya tugomanite rucini ruru, aya Ngai kigongona kia ma wihokeire gukorwo marugamite mwanya-ini na ithenya-ini iguru ria wira uyu. Ndaria kirathimo iguru ria athuri na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi aya tunyitanire nao ni tondu wa wihokeku waku, na tondu ni uri tha na ni uri hinya Mwathani, ritwa riaku rirotugira, na tondu ni uri thayu, ritwa riaku ni itheru na ni riri hinya. Tukiambiriria utungata uyu wa mahoya ma rucini kiumia giki, twi moko-ini maku Mwathani, twi moko-ini maku Ngai witu, twi moko-ini maku we uturaga muoyo. Ni twiririirie gutongorio niwe, ni twiririirie kumenyererwo niwe, ni twiririirie uhotani waku, ni twiririirie thayu waku ona gikeno giaku. Ni thengio Jesu kigongona kia ma, we nduri hindi ucenjagia ona kana ukagaruruka. Wi Ngai hamwe na ithui, na wi Ngai hinya witu. Ririkana turi andu, no ririkane mawathe na mawonje maitu. Uturekere tu Mwathani, no tuohere no tuthambie tuthere, nigetha tukinyanire wega-ini waku, tondu wi hakuhi kugira kanitha. Na kanitha uyu Mwathani wa ngoro citu ni ukoragwo titikanitie maundu maingi muno. Ngai tuiguirire tha, Ngai turirikane, Ngai tuhotanire. Ritwa riaku ni itheru na ni riri hinya. Twi moko-ini maku maundu-ini mothe, tukiambiriria utungata wa kiumia giki. Jehova tutongorie, uturiithie, ututungate no tumenyerere, na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witu ni mwihokeku, Ngai witu ni muiguatha. Wi hari uri uigue uiganire ni tondu wa Mwathani. Kiugo kia Ngai ni Ngai, na utugi wa Ngai ni muingi, na gutiri hindi gucenjia ona kana ugaruruke.
Bwana asifiwe sana. Tarekei ndimwire Ngai witũ ndathakaga. Mwathani arogocwo. Nginya ona gĩkuũ kĩa mũriũ nĩoĩ na nĩamenyaga. Ngai witũ ndarĩ itherũ. Ũguo tũtirĩ na ũndũ wa gũtũma andũ megwatie tũtikũgoca Ngai, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Kwĩ Ngai ũtathakagwo nake no tungata wake. Niĩ ta mũndũ no ndĩihũrie na ihoto ciakwa. We ta mũndũ no wĩihũrie na ihoto ciaku. No kwĩ Ngai. Na wĩra ũrĩa hetwo nĩ Ngai ndũgacenjio meciria nĩ mũndũ na ndũkagarũrwo meciria nĩ mũndũ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ kana kĩndũ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha na tũkaiguana na mwarĩ wa Ithe witũ tũkerana tũgwe tondũ nĩ kũgwa rĩu tũkũgwa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na twacoka twakĩarahũrwo nĩ Roho Mũtheru, tondũ Roho Mũtheru rĩ ndarekaga tũhatĩrĩrĩke, tondũ wa ũrutani na gũquicken meciria. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndona atĩrĩrĩ, ona rĩrĩa rĩngĩ tũtekũingĩra rĩ ũkoragwo arĩ mũbango wa Ngai. No rĩrĩa Ngai arenda tũtigĩrĩre nĩ twaingĩra rĩ, ona kũrĩ kũritũ, ona kũrĩ kũhũthũ, akoragwo arĩ o Ngai. No ihoto cia mũndũ ciumaho, ihoto cia kĩmũndũ ciumaho, cia kĩũmũndũ. Bwana asifiwe sana. Na ciuma very clear na meciria ma mũndũ. Atĩ ũgitĩri rĩ ũngĩkũruta ũngĩkĩhonerio kũ mĩrimũ ĩno? Ndori haiya. Ũguo no wonje ũtoinĩkĩte magũrũ. Mwathani arogocwo. Ũguo no wonje ũtonete accident. Ngai nĩ Ngai na ti Ngai wa gũthakwo nake. Na nĩekwendaga njoke njuge ũguo ndĩroiga. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ Ngai na ndarĩ itherũ. Na nĩ Ngai mũtugi. Bwana asifiwe sana. Ngũhetwo ibuku rĩa Thaburi 57. Atĩ nginyĩria wega waku Ngai, nginyĩria wega waku. Amu nĩ harĩ we ngoro yakwa ĩgiritĩtie. Ĩni kĩgunyĩ-inĩ kĩa mathagu maku nĩho ngũkĩgiritia, o nginya kĩanangĩko gĩkĩ kĩrĩkie kũhĩtũka. Mwathani arogocwo. Woi Mwathani, kũgũrũ gũkũ nĩ kwambĩrĩria kũganda. Ngai ndagũthaitha nginyĩria wega waku, nginyĩria wega waku Mwathani, ũgathigina. Haiya. Yandũ a Ngai nĩ mũĩ mũkoragwo mũthurĩtwo nĩ Ngai. Nĩ mũĩ tũkoragwo tũthurĩtwo nĩ Ngai. Nĩ mũĩ ngwatanĩro ĩrĩa tũkoragwo nayo nĩ ya Ngai. Ti ngwatanĩro ya kĩbamĩrĩ atĩ ya thakame. Nĩ ngwatanĩro ya Roho Mũtheru na nĩ watũmwo a Jesũ Kristo matũrire nayo. Ũguo tũkĩhoya Ngai atũkinyĩrie wega wake rĩ, tondũ nĩ twĩgiritanĩtie nake rĩ, wĩra ũrĩa Ngai atũhete nĩ tũraruta. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũiguatha. Bwana asifiwe sana. Ngai abundithia ũhoro wa kũiywo maiyũ nĩ Saitani. Saitani nĩ ekũgeria triki cia mĩthemba yothe. No rĩu kĩrĩa gũtigwo gĩthaka nĩ karata ga kũgeria gũkũiya maiyũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ agwethire nĩ akwagire. Tũgĩthaitha Ngai atũkinyĩrie wega wake. Tũgĩthaitha Ngai tũkĩmũririkania, Ngai ũririkane ndĩ ndungata yaku, nĩ ndĩgiritĩtie harĩ we, ira Mwathani ndinagwa, ũmũthĩ reke hurũke, ira nĩ ndĩranogire mũno, ũririkane ona ndĩrarĩ
ndirari macakaya ndiratungatire muthenya wothe no ndiratungataga. Bwana asifiwe sana. Ira rirahitukire umuthi ngutarirwo ki nie ndaiga ningwenda gutarirwo ni Ngai na nikio ndaukira nigetha ndarirwo ni Ngai. Nyandikirwo ni ukirire ni waririe kiugo gya kumiriria kanitha wakwa ni wikirire kanitha wakwa hinya na ni ukuremete githire. Bwana asifiwe sana. Ni ukuiguite kunogerera, ni ukuiguite uma na kihoto giaku. Uguo ni ihoto tukoragwo nacio. Ngai ni agituiguirire tha. Bwana asifiwe sana. Teginyeria wega waku. Zaburi 57. Ginyeria wega waku. Uguo Ngai akinyagiria wega wake fiu andu aria mamwendete. Uguo Ngai arugagirira uthingu wake na utheru wake. Bwana asifiwe sana. Uguo Ngai arutaga wira wake hari andu ake aria mamwendete na manaroho. Urenda kuruwirirwo maguru maya utakiri kigongona-ini. Githe tini mwene kigongona giki. Githe tini ndomaga andu manoge na no ni ndomaga andu mahuruke. Githe tini ngutumaga. Ono muthiri ukiuma thie wira. Bwana asifiwe sana. Andu a Ngai tareke itwarahuke tuhuthirwo ni Ngai. Na tuthikiririe Ngai na twathikire Ngai. Bwana asifiwe sana. Tuthikiririe Ngai na twarahure Ngai. Ndeageria gwikira iratu ciarema ni gikiha. No kuma hau nginya haha nguthia ta kanyaga kahire. Uhoro ucio thirite no thengete. Ni nie ndumaga maundu maya magacira na makinyanire. Ni nie ngutumite. Uguo nawe kwarahurwo ri na guikara hau uikarite thi kwanyua ri muthenya na gukwari rucini gugikia ri uthikiririe kiugo kia Ngai ri. Uguo ni Ngai ukwarahuraga. Uguo ni Ngai ukuhete ihinda riu. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku. Ndaririkanio hindi ingi Reverend Lecho mathiite gicagi kwao kuona aciari tondu ni tukiri na aciari Eldoret. Ngitigwo itari gakari ngiuga atiriri anga ndirona ta nguhota guthie kanitha tondu ndiri na ngari. Ndekunyire haha no riri roho wa Ngai akindeithia ngiukira ngihariria ngikira gathuti gakwa karia winyendete na gatai ngikiuga riu ri ndikomaga igiuga ringi ni gukihoera mucii ona ringi mwana repeat igiuka tukoragwo mahoya-ini na ni Ngai ukoragwo arekereirie undu ucio ni nda confirm ro tha ici kikiuga riu gugitinda guku ngithiururuka ngihoyaga ngitheragia mucii ni wendaga guikara ukaurutira igongona o ihinda ria kinya ukathiururuka Ngai ni akuheage ugi ucio ukamenya ni ihinda ria kwamura mucii
nĩ ihinda rĩa kũregana na maroho marĩa merĩra-inĩ thĩinĩ wa mũciĩ, na nĩ ihinda rĩa kũrũa na maroho marĩa moru. Ngĩciria nĩ ihinda rĩu tondũ nĩtũkoragwo narĩo gwitũ mũciĩ. Ona no ũkore tũkĩanointi nyũmba ũtukũ tondũ Ngai nĩakinyia ihinda rĩu. No ũkore tũkĩrutĩra mũciĩ witũ igongona. Niĩ ngĩciria rĩu Sunday ĩyo nĩ niĩ ngwĩhe, nĩ niĩ ngwamũra na njuge gũtinda nyũmba. Bwana asifiwe sana. Na ngĩthiũrũrũka rĩa mbere, ngĩthiũrũrũka rĩa kerĩ ngiuga amen-rĩ, ngĩigua honi gĩti-inĩ. Kĩrigwo honi-rĩ, na andũ akwa makĩrĩ rũgũrũ-rĩ, no ũcio woka turumithia ngari gĩti-inĩ. Rĩu no ambe ũtinie ihoya tondũ nĩciahũrirwo mũno. Ngiuma gũthiĩ gũkĩrora, ndoima gũthiĩ kũrora ndakorire mũthuri mũrata wakwa mũno. Kĩnjĩra Bishop, ndoiga niĩ tũkwambanĩrĩria nawe haha mũciĩ nĩ ngũmenyaga ndumĩte, tũrĩkĩrĩrie nawe kanitha njatha-inĩ, nyambe ngũhe thĩna wakwa nĩgetha tũgĩthiĩ kanitha, ona tũgũthiĩ na ngari ĩmwe, thiĩ ngĩgũtaragĩria ruo rũrĩa ndĩ naruo. Ngĩmwĩra nĩguo we ũngĩka atĩa? Ngĩhinga gĩti, tũgĩthiĩ tũgĩkĩaragia. Mwathani arogocwo. Anginyia kanitha-inĩ-rĩ, akĩnjĩra Bishop, Ngai akũrathime, ndaigua thĩna wakwa nĩ wathira na niĩ ndigũtonya kanitha. Ndaigua maũndũ macio nĩ mathira, no ũndũ ũcio nĩ ndohokwo nĩguo, na reke ngarie na nyina wa ciana nĩgetha tũrĩkanĩre. Ndekera. Na rĩu ndiũĩ gwĩka atĩa tondũ nĩwatiga ngari yaku, ndagũkua na yakwa, no nĩ ũkwĩbanga Bishop, nĩ ũkũmwĩra ndĩrĩku, nĩ ũgũtinda ũkĩmwĩra ndĩrĩku. Bwana asifiwe sana. Ona ndũkamake mwarĩ wa ithe witũ, mũrũ wa ithe witũ, ndiũgeithie mũtumia waku na ciana, na ndũkamake. Ndĩ gũkũ ndũkamake. Ngai ũcio wamenya ũrĩa ngũka-rĩ, nĩekũmenya ũrĩa ndĩcoka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ ndanyũrũragio, na tũtingĩrĩra Ngai ng'oro. Hĩndĩ ĩyo nĩguo kanitha kwarĩ na maũndũ maritũ mũno, ũtungata warĩ mũritũ mũno, nginya njũragia Ngai rĩu kũngĩikarire atĩa andũ aya othe. Andũ marĩ na maũndũ maritũ mũno, deliverance yarĩ nditũ mũno, na nĩnjohirwo. Saitani nĩ athakĩire kandi, anyonia ũmũthĩ gĩthomo nĩ kĩa mũciĩ, ũmũthĩ nĩ gĩa TV, ũmũthĩ nĩ kĩa radio. Bwana asifiwe sana. No ũguo tiguo igũrũ rĩkũbangĩire, no ũguo tiguo Ngai arenda. Ona niĩ no ndĩbangagĩra tawe ũrĩa wĩbangagĩra, no nĩ wega kũgĩa na matũ ma kũigua mũgambo wa Ngai, mũno na mwarĩ wa ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na ngĩruta wĩra warĩ mũritũ mũno mũthenya ũcio. No gĩthirie kwendaga kũgũtinda nyũmba o hau agĩthiũrũrũka na thũtĩ akĩhoyagĩra nyũ, no rĩtiuma ihinda rĩu. Uma mwĩtuĩro wakwa, Saitani nĩ athakire kandi ciake na arĩkia, na amenye gũkũrehera kĩgwatio ta kĩrĩa wĩ nakĩo. Mwathani arogocwo. Ta rekei tũtongoragio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai maũndũ-inĩ maitũ mothe, tũtongoragio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tukĩrĩkia kanitha
hagikorwo he mutumia wendaga tuhoere ngari yake mena muthuri wake, magurite ngari, makijira riu ri ithuĩ nĩtũkwenda gũhoere ngari ĩno no mĩrathime, na tondũ nĩ aitũ rĩ ngĩkĩruta igongona rĩrĩa Ngai andeithirie. Mũthuri akĩnjĩra atĩrĩrĩ, Bishop, kotangĩtĩkĩra tu ngũkue ngũkinyie, ngũrute haha ngũkinyie bara njoke ngũcokie ũkĩogĩrwo nĩ ndereba waku. Ngĩmwona tiga ũguo, ndakwĩhe ndĩ wothe ũkũnginyia hakwa gĩti-inĩ. Bwana asifiwe sana. Tongorio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Rekei tũtongoragio nĩ kiugo kĩa Ngai nĩguo ona Jesũ nĩ arutĩire arutwo ake ũira. Nĩ njũĩ ngoro nĩ ĩrenda no mwĩrĩ ndũrĩ na hinya, no ma nĩ atĩrĩrĩ, marĩ kĩu kĩrĩma-inĩ nĩ mandĩkĩirwo, ona macũngaga me kĩgongona-inĩ kĩa mahoya. Bwana asifiwe sana. Ona makomeire kĩgongona kĩa mahoya, ũguo nĩ mandĩkĩirwo. Simeoni, mũtingĩhota gũikara na ithaa rĩmwe. Ũira nĩ atĩrĩrĩ, nĩ makinyire kĩrĩma-inĩ. Ngai nĩ atigagĩrĩra nĩ twakinya, kaba tũgoka tũgacũngĩra haha, tũkagũtarĩra haha, no igũrũ rĩgatigĩra rĩrĩa tũkinyia, tondũ Ngai nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũkinyĩrĩria ũtugi wake, wega wa Ngai witũ ũrotũkinyĩrĩra, na tũtikũiywo maiyũ nĩ Saitani. Roho Mũtheru ndereka. Bwana asifiwe sana. Tuiywo maiyũ nĩ ndaimono. Roho Mũtheru ndereka tuiywo maiyũ nĩ Saitani. Na nĩ wega gũtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai na gũtongorio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Tarekei tũmanagĩrĩrie mũndũ na ũrĩa ũngĩ na twĩkĩranage hinya ũthamaki-inĩ ũyũ. Twĩkĩranage hinya mũndũ na ũrĩa ũngĩ, tũteithanagie mũndũ na ũrĩa ũngĩ, tũnyitanagĩrĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Na nĩkĩo mũini wa rwĩmbo arateithirio nĩ Ngai umanagĩrĩria rũgendo-inĩ. Nĩ rũrabatarana gwĩkĩranwo hinya rũgendo, nĩ rũrabatarania kũũranio ciũria, twĩke atĩa tũkinyĩre haha. Ngai nĩ atũtongorie, Ngai ũyũ nĩ atũkinyĩrie wega wake tondũ nĩ Ngai. Ngai ũyũ arogũkinyĩria wega wake, wega wa Ngai ũrogũkinyĩrĩra wĩ harĩa ũrĩ, no ũtugi wa Ngai ũrogũkinyĩrĩra wĩ harĩa ũrĩ. Rĩrĩa Ngai witũ aratwathaga ũhoro wa kwarĩria andũ atĩ nĩ tũthiũrũrũkĩte handũ hamwe mũno, o tũkiugaga rathimwo ũyũ, Ngai akĩaria na mũgambo mũnene, ĩrai andũ moimagare, mũndũ athiĩ temere nginya harĩa arenda na ũndũ ũrĩa erirĩirie. Ũndũ ũcio ũkoretwo neneheire meciria makwa mũno, na tũrona no kũrĩ andũ megũkorwo na thieya. Wega wa Ngai nĩ ũgũgũkinyĩrĩra, no ũtugi wa Ngai nĩ ũgũgũkinyĩrĩra. Ndũkamakio nĩ ruo rũrĩa ũragerera thĩinĩ waruo. Nĩ ũĩ kĩrĩa gĩkũgeragĩria ruo-inĩ nĩ mũndũ, na mũndũ ũcio to gũkorwo ti wa Ngai ũcio ũkũgeragĩria ruo-inĩ,
nĩguo itue tuaga nĩoĩ Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. He hĩndĩ ĩmwe Ngai aheire revelation yondũ ndekaga. Ngagĩtũngana na andũ, reke tũkĩhũthĩre kiugo gĩkĩ, a mĩta-inĩ, wazee wa mtaani na vijana wa mtaani, makanjĩra hihi no nginya ũtũgũrĩre cai. Ngoiga atĩrĩrĩ, ndikũmũnengera mbeca atĩ mũthiĩ mũnyue cai, tondũ ndamũnengera mbeca mũkuoya mbeca ciakwa mũthiĩ mũkanyue njohi, na ndirenda. Ngeihũria piũ ta ũrĩa nawe waneihũria ta mũndũ wa Ngai, ũgakĩmagũrĩra irio koiga nĩ marĩe tũthani ka 50 makarĩa makahũna. Mũthenya ũmwe ngĩikario thĩ nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Akĩnduta ũndũ itecirĩtie. Andũ arĩa ũgũrĩire gĩtheri harĩa rĩ, gathari keho tũirio tũrĩho twĩtagwo ng'ombe, twĩtagwo beef, gwĩcia gĩcagi nĩkuo twĩtagwo ng'ombe na cabaci. Andũ arĩa ũgũrĩire gacabaci harĩa na tũwaru na tũnyama rĩ, na gacai rĩ, atĩ we ndũneanaga mbeca rĩ. No Ngai akĩnjikaria thĩ agĩthomithia, akĩnjĩra nĩ weka wega, nĩ magĩa na hinya. Rĩu ona nĩ ahũnu mekũnyua njohi nyingĩ gũkĩra ĩyo mekũnyuĩte. Nĩ watũma njohi ĩnyuo nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Ngĩũria atĩ niĩ ngũgĩkaga wega ta mũndũ. Nĩ mahũna rĩ, megũthiĩ kuongerera njohi ĩyo marĩ ahũnu. Ũguo nĩ ũthamaki wa nduma ũhũnirie. Ngĩigua ta itanaigua wega. Na tonekora ũguo ariũ na ithe witũ, niĩ ndingĩneke tũhũthĩre kiugo gĩkĩ, ndingĩnengera cũkũra mbeca ciakwa, ngũthiĩ ndĩmũgũrĩre mũgate na iria. Akarĩa mũgate ũcio na iria rĩu agacoka ũthamaki-inĩ wa nduma. Ahũnie rĩu akanyua ngamu wega, akanyua ndawa wega, akanyua njohi wega. We nĩwe ũhũnirie ũthamaki wa nduma. Ngĩũria Ngai rĩu nĩ atĩa Mwathani? Nĩ kũrĩ kiugo kĩohoraga no gĩtionekaga ta kĩwĩra. Na tareke ngwĩre, na nguo ũguo na ndirĩ ndari ũguo. Wona cũkũra ihonokete ũguo na ikĩrũgama ikiuga Jesũ nĩ Mwathani na Reverend Rachel nĩ mũira, rĩrĩa Ngai aheire ũguũri ũcio, ũtukũ ndamũtwara wĩra rĩrĩa arĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ, ndathiaga harĩa marĩ ngamanyita moko, ngamahoera, ngoiga mũrotũũra muoyo, mũgwetagĩrĩra mũgate, mũgwetagĩrĩra iria, no Ngai ũrĩa wohoranaga aromuohora. Kwĩ hĩndĩ ndacera nginya kũrĩa Ngirogoni thaa 10 ngĩthikagĩrĩria redio yakwa. Bwana asifiwe sana. No ũgathiĩ ũkamohorithia. Ngai akĩnjĩra ũcio nĩguo mũgate ũrĩa ũkũndungata, no ũyũ wa nda nĩ ndaimono wahũnia. Ngai andeithirie nĩ ta kũrugĩra caitani ũcũrũ, nyoka iria cigagwo mĩciĩ nĩ andũ ikarugĩrwo ũcũrũ. Haiya, Mwathani arogocwo. Nĩ Jesũ oigire ti wega kuoya mũgate wa mwana ũgaikĩria ngui. Ngĩigua ndamaka mũno, ngĩigua ndathirwo nĩ hinya, ngĩrigwo Ngai, na nĩguo hete ingĩ irio. Ngĩrwo we ndũrĩ wa kũheana irio, nĩ kũrĩ arĩa thurĩte a kũheana irio, we wĩ wa kuohora. Matikũigua, no ũyũ mũgambo wa ũtiga igũrũ rĩao no ũrĩkinyanĩra. Niĩ ndigũthurĩte ũheana irio gĩthire,
harĩ andũ aya nĩ kũrĩ arĩa nyamũrĩire wĩra ũcio tondũ nao matihota kwaria mũgambo ũgũkinyanĩra. Bwana asifiwe sana. Na ngĩrwo andũ arĩa maraheana irio mereho ĩkũraihu me harĩ ũguo no kiugo kĩigũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Ngĩmaka mũno, njerire Ngai ona ndiroĩ nĩ ũnjĩciragia meciria mega, ona ndiroĩ. Leo ndathiĩ aho rĩmwe huyu ni ule tu wa maneno tu, huyu ni ule mbaba wa maneno tu, hatoangi chai, ni ule tu wa maneno. No rĩu tondũ nake mwene wĩra nĩ agũtũmire githĩ ti wĩke ũrĩa wĩrirwo. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ kũrĩ arĩa ndũmĩte mamahe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, no we ndigũtũmĩte ũmahe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, ndũmĩte ũtũme matũ macio maku mao maigue mũgambo wakwa. Majitaga mzee wa maneno, ni ule tu mzee anaongea, anaomba tunasimama, tunalala kama tumesimama. Wacha tu tumsikilize, lakini hatoangi, huyu hatoangi. Wĩra ũyũ nĩ mũgae ariũ na rĩithe witũ, na nĩ kweli kuma hĩndĩ ĩyo ndiarutire ona ndururu, ona ũkona gatoreka ũru, no rĩrĩa Ngai witũ andeithirie ti ũru ũreka, njĩra Ngai nĩ thengio. Ariũ na rĩithe witũ, mũtigakome, rekei tũtungate Ngai, rekei tũrĩithio nĩ Ngai. Tuthiaga rĩngĩ na andũ a kanitha tondũ nĩ marakĩenda gũtua nĩ ahonoku mũno, magatũngana na cũkũra kana mũndũ mũthĩni. Uyi rĩu aramũhe 50 akũrorete, ugakira. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũthamaki ũyũ wĩna hinya, no tugi wa Ngai ũrĩ igũrũ ritũ. Ira ndĩrakorirwo nĩ mũtumia ũmwe handũ ndĩrarĩ Gĩthũngũri, aranjĩra harĩ ũndũ ndangĩte mũhunjia ona ndanangeithia. Aranyonire turahana ta turarĩ kĩrĩko. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. O andũ na rebo yao no tungata wao. Nĩndĩrikona Paulo kwĩ hĩndĩ oigire indo cia kũgaĩra atumia ndigwa na ciana cia ndigwa cigwo magũrũ-inĩ make, no we ndekũgaya. Wĩra ũcio ũkĩheo arutwo na atũmwo na athuri arĩa mathurĩtwo mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ macio, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Aranjĩra harĩ ũndũ ndangĩte mũhunjia, ndĩrĩgũka tuma kĩrĩko nake. Harĩ ũndũ ũngiĩte mũno, harĩ ũndũ ũngiĩte, no ũndũ ũyũ nĩ hoire Ngai. Ndigũkwĩra ũmũthĩ nĩ thikũ ya kaigana, Roho wa Ngai nĩ agũkũguũrĩria. No nĩ ndagoca Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie na Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake, tondũ nĩ ũkũnjĩra. Ndĩramũria nĩ atĩa ũkũgiĩte, ona tũtinageithania, ona ndaranjĩra etagwo atĩ na nowe nĩ arakĩmenya. Nĩngenetio mũno nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩa tũrutaga, na nĩ ndĩraiguire, na nĩ nyumĩte rebo-inĩ rĩa ndĩrarĩ. No ndĩroragia atĩrĩrĩ, tondũ ndĩna ng'ombe ciakwa 5 rĩ, ng'ombe cia ngirĩndi rĩ, na nĩ ndĩrenda kũgaya nuthu ya indo iria ndĩ nacio ndehe kanitha rĩ, ta njĩra ngũcigayania atĩa?
ndĩrera Ngai he ũũgĩ, tondũ ndigicĩirio nĩ aira aingĩ, ndĩ territory-inĩ ciene, ũguo no njarie ũrĩa ene territory marenda. Ta rĩu ũngĩrũgama territory-inĩ cia kĩama fulani, ũkwaria ũrĩa territory cia kĩama kĩu irenda, tondũ wĩ territory-inĩ ciao na nĩo mambĩte hamako. Ndĩrera Ngai nĩ ngwenda kwarĩrĩria ũthamaki waku na kiugo gĩaku, tondũ nĩ mabiũ maũndũ maya nĩ mothomithĩtie, no territory-inĩ iria ndĩrĩ nĩ andũ aingĩ matihotaga gũthoma anga. Hau no kwambĩrĩria kwĩra mũndũ aturie maru, arathimwo nĩ Ngai na Jehova nĩ arĩũkaga gũkorora weruta. Ũndũ ũyũ wĩ thĩinĩ waguo Mwathani. Njĩra ĩno mũtumia ũyũ agera nĩyo yagĩrĩire. Haha ndũgamĩte Ngai nĩ ũkũrekereria kĩgongona gĩaku kĩama njarie kiugo gĩgũgũteithia, nĩ ũkũngitĩra. Ndetie thamaki waku nĩ ũgũka haha ũnangĩre, tondũ rĩrĩ maya kĩrĩ maũndũ mamwe marĩa matũmaga mũndũ, mangĩtũma mũndũ na hũrũ na mahiga. No iguĩte ũkĩra mũtumia mũkũrũ athiĩ endie ng'ombe atware kanitha. Bwana asifiwe sana. Ndĩraigua presence ya Ngai nĩ yaharũrũka na hinya wa Ngai nĩ waharũrũka. Bwana asifiwe sana. Tũrakĩaria, tũraria mũno na tũrendana mũno. Aranjĩra nĩ wandeithia, nĩ ndainũka. Ona ndiũĩ ngũgĩraga kambĩ kĩ. Ingũkwĩrĩte nĩkĩ ndoka kũgũra. Ndamani maitũ ona ndiũĩ kĩrĩa ũgũkĩte kũgũra. Ndũkũnjĩrĩte. Tunyue gacai haha. Aca. Maitũ inũka. Bwana asifiwe sana. Ona ndiũĩ kĩrĩa ngũgĩrĩte ndũnyũ. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Na gũtirĩ njĩra Ngai ataragerera ya gũteithia wĩra wake. Gũtirĩ njĩra Ngai ataragera nĩgetha tũkinyĩrie wega na ũtugi wake. Angĩkorwo Ngai ekũgerera njĩra ya ruo, nĩgetha ũtugi wa Ngai ũgũkinyĩrĩra nĩ ũkũigua ruo. Tuĩka available, ũhũthĩrwo nĩ Ngai ta kĩndũ gĩake kĩa wĩra. Bwana asifiwe sana. Githĩ we tiwe ũnyitaga kahiũ ũgĩkera nyeni we, ũgakaroroka kahiũ gaka gatuhĩte eha mũndũ ũrĩa wakũnora kahiũ kana kahiga keho kahagaragio ũguo, nĩ inyuĩ mũĩ mũnoraga nakĩ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, agakũnora ũguo. Rĩrĩa kahiũ kau karanorwo rĩ, ũrĩa ciĩ gatiguaga ruo, no nĩ karĩhe mũkahũthĩri wĩra mwega. Rekei tũikare uge-inĩ wa Ngai, rekei tũikare wega-inĩ wa Ngai. Atĩ chance ĩno ndahe mũtumia ũyũ nĩ kũraihu mũno nawe, no nĩ aiguĩte, nĩ njĩra arethaga yorĩa kũria kĩũria kĩu ũmũcokerie arĩ we. Na tondũ nĩ ndungata yakwa nĩkĩo ndamũhũthĩria rũgendo, werehe gũkũ Gĩthũngũri, nĩ niĩ ndamũhũthĩria rũgendo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na tareke ngwĩre, ona niĩ ndiũĩ ndĩragĩrĩte kĩ Gĩthũngũri. Twarĩkia nake ndĩraingĩrire ngari ndĩracoka na kũrĩa ndĩrathiaga. Ndirĩ na ũndũ tiga ũtungata ũcio wa Ngai. Bwana asifiwe sana.
rekei twihoke Ngai nigetha wega wa Ngai utukinyirire. Ngai ndari na uiru gutukinyiriria wega wake. Ithuĩ nĩ ithuĩ twina uiru na kurutira Ngai wira. Tarora niki giki wina uiru nakio uturo-ini waku. Noi nĩ tũrĩ na uiru no honokio. Nĩ tũrĩ na uiru na wĩra wa Ngai. Nĩ tũrĩ na uiru na indo cia Ngai. Na indo cia Ngai nĩcio twathamagĩria kanua. No ithuĩ tũtiathamagia kanua Ngai agĩtũhe. Atĩ nduteke. Ngai arotũiguĩrĩra tha tondũ wega ũyũ wake nĩ ũgũkinyĩrĩra andũ anyinyi mũno arĩa mekũigua mũgambo wa Ngai na maũrũmĩrĩre. No ihoya rĩakwa na kwĩrirĩria gwakwa nĩwe ũraigua mũgambo ũyũ ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, wĩre Ngai agũkinyĩrie wega wake. To gũkorwo wega wa Ngai wagĩte gũkinyĩrĩra nĩ mbeca ciaku, tondũ ũrona hinya wĩnaguo, ũrona ũtorania wĩnaguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Kiugo haha ũguo Ngai nĩ arĩ hinya. Ndaririkana wega nĩ ngũkwĩra atĩ angĩ makoragĩrĩrwo nĩ ũru nĩ kwĩhoka mbeca ciao. Nĩ kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi. Angĩ makinyagĩrĩrwo nĩ ũru nĩ kwĩhoka indo ciao imateithie. Ndaririkana wega nĩ ngũkwĩra gũtirĩ kũndũ tũthiĩte na nĩ ngũgĩthomete. Bwana asifiwe sana. Ũkinyagĩrĩrwo nĩ ũru ũnyitĩte kĩrĩa ũnyitĩte ũũ. Ũkinyagĩrĩrwo nĩ ũru ũhĩmbĩirie mĩgũnda yaku ũguo. Bwana asifiwe sana. Ũkinyagĩrĩrwo nĩ ũru ũhĩmbĩirie ciana ciaku, ũhĩmbĩirie mũthuri waku. Ti ũkona kaba kũhĩmbĩria mũthuri gũkĩra kũhĩmbĩria kiugo kĩa Ngai. Nĩ kaba kũhĩmbĩria mbeca gũkĩra kũhĩmbĩria kiugo kĩa Ngai. Nĩ kaba kũhĩmbĩria mĩgũnda gũkĩra kũhĩmbĩria kiugo kĩa Ngai. Daudi akiuga nĩkĩo tũkinyagĩrĩrwo nĩ maũru, nĩkĩo tũtakinyagĩrĩrwo nĩ irathimo na wega wa Ngai, tondũ tũhĩmbĩirie mbeca citũ. No matũ nĩ moimĩrĩte tũthikĩrĩrie ũrĩa Ngai aroiga. No haha gĩthũri-inĩ kĩrĩa gĩkomete ho nĩ mbeca citũ, nĩ ũtonga witũ, nĩ mataitũ maitũ. Irefo yaku Ngai tũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Nginyĩria wega waku Ngai, nginyĩria wega waku Ngai, nginyĩria wega waku. Amu nĩ harĩ we ngoro yakwa ĩgiritĩtie. Ngoro yakwa ĩgiritĩtie harĩ we Mwathani. Nginyĩria wega waku Mwathani. Nginyĩria ũtugi waku Ngai. Ĩni kĩgunyĩ-inĩ kĩa mathagu maku nĩho ngũkĩgiritia. Ndũngĩgiritia moko-inĩ ma Ngai ũnyitĩte indo cia thĩ. Bwana asifiwe sana. Ndũngĩkinyĩrĩra kĩgunyĩ-inĩ kĩa Mwathani ũnyitĩte ũtonga wa thĩ, ũnyitĩte mũtumia ũcio waku, mũthuri ũcio waku, mwana ũcio waku. Nĩ ũrabatara kwĩyaũra. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ ira tũraragio na Reverend Rachel, ndĩramwĩra andũ matirataũkwo. Mwene kanitha hakuhĩ kũgĩra kanitha. Tũraragio ũhoro wa ũthingu na ũtheru. Na rekei ndĩmwĩre thĩinĩ wanyu nĩ andũ anyinyi mũno mategũtobora.
na ihoya rĩakwa nĩ mũndũ amenye wathe wake. Wamenya wathe waku, wawĩigĩrĩra metha-inĩ, nĩ ũgũtobora. Ndamenya wathe wakwa, ndawĩigĩrĩra metha-inĩ, nĩ ngũtobora, tondũ nĩ Ngai ũrathara andũ ake. Tũraragia ũhoro wa ũthingu, tũkorania nĩ kiugo tũrathomire, nĩ handũ tũrathomeirwo nĩ Reverend Rachel. Angĩkorwo nginya andũ arĩa athingu nĩ magacirithio rĩ, mũndũ ũrĩa ũtakĩũĩ Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Peter. Bwana asifiwe sana. Rekei tũrũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, ariũ na arĩ ithe witũ. No ũcio nĩguo mũgambo ũrĩa ũratũma nyitwo nĩ gĩkiha ngokĩrio ihenya ihenya. Ũrenda ũgitĩrwo ũkĩgitĩrwo atĩa na ndũrĩ kĩgongona-inĩ, na rima ithaa rĩa gũthiĩ kĩgongona-inĩ, wakĩrega niĩ ngũgĩgwĩka atĩa ndĩ Jehova Ngai. Ũguo nĩ kũrega tũregaga, ariũ na arĩ ithe witũ. Ũguo nĩ kũigua tũtaigua mũgambo wa Ngai. Ũguo nĩ gwathĩkĩra tũtathĩkagĩra kiugo kĩa Ngai. Hĩndĩ ĩmwe Ngai amĩnĩstĩire ngĩthiĩ kanitha wa Naikuru. Akĩnjĩra ũtanakinya harĩa thigari cigaga Nyambũrĩ, njĩra ya kũingĩra na Gilgil, amba ũige ngari ĩno haha kando hoe. Kĩrigwo atĩrĩrĩ, ũyũ ũranjĩra nyambe njige ngari kando hoe rĩ, na ndĩ mũcerere rĩ, no ndaigua atĩ ũguo ndaigua. No niĩ ndikararagia, tondũ nĩmenyaga nĩ Ngai. Ngĩgĩcokia ngari kando, ngĩhoya mũno na ngĩthaithana mũno na ngĩtheria bara ĩyo mũno. Ngĩra Ngai, githĩ tiwe wanjatha ndũgame? Haha nĩho wenda ndũgame? Nĩ hagũkenia? Kĩrekererie presence yaku nĩgetha hote kwaria nawe. Ngĩhoya mũno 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 mũno, ta ndagĩka itanyihĩire 30. Na ngĩingĩra ngari, na kwanja yarĩ ya kahaya. Tũikũrũka ndoima harĩa girigiri rĩ, ndahĩtũka girigiri, githĩ ndũna kamũikũrũko kau ke harĩa nĩgetha ũkĩambate wahĩtũka girigiri town. Hagĩũka rori yakuĩte mahiga maya mahandiko, na nĩ rori nene, ĩkĩhingũka mũrango na ndĩ thutha wayo. Ndereba ndaramenya nĩ hingũkire mũrango, ndamĩoneire handũ hega, ngiona nĩ ahingũka mũrango na mahiga nĩ mambia kũgwa bara. Ngari cia mwena no gĩoka ĩkagũtha ihiga, speed ĩkaingĩra mũtaro. Niĩ ndarũgamire o hau, no ndarũgamire harĩa mahiga mambĩrĩirie kũgwa. Mĩtego nĩ mĩingĩ ĩrĩa Saitani atũtegagĩra. Kĩrĩa twĩkaga nĩ kũigino mũndũ ũyũ wa na thĩiniĩ. Ũmenye gakari karĩ gakahaya, nĩguo twambĩrĩria kanitha kũrĩa Naikuru, nĩ wambĩrĩria kwarĩrio na ndũraigua. Saitani ndarakena ũgĩthiĩ kũhunjia Naikuru. Ũguo no akũninĩre bara ĩyo. Bwana asifiwe sana. Ndaiga ngari kando, andũ magĩũka makinya, no ndũnahutio mũtungatĩri. Mũndũ wa bikibiki ndio nakũrĩa imire akiuga, matihutagio.
aya rĩ mibango ya webangagĩrwo igũrũ na agĩthiĩ kirigwa tirĩ kayoima connected ũndũ-inĩ ũcio mũndũ wa boda boda aya matihutagio kotano na ũrĩa kĩrĩrwo irigo kiuria Ngai iru ũrenda kũnduta atĩa Mwathani tareke ngwĩre mahiga macio tũgĩkeheria tondũ ithuĩ tũkweheria tũhĩtũke rĩ nĩ wĩra ũguo twagagĩra Ngai ndagĩka 2 tũgathũkia ndagĩka 20 ariũ na ithe witũ rekei tũkinyĩrĩrwo nĩ wega wa Ngai rekei tũkinyĩrĩrwo nĩ ũtugi wa Ngai ndũkamake nĩ ũrĩa thĩ kuga no ikaro ritĩte no rite biũ nĩ tondũ wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Uguo nĩ nderĩtwo hoe no karora ngona mathaa nĩmo marĩ moru ma gũkinya na ikuru no marĩ mahũthũ ma gũkinya igũrũ kwĩinũkia ihinda rĩtarĩ ikinyi nĩ tondũ wa kwaga gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai nĩ tondũ wa kwaga kũigua kiugo kĩa Ngai Roho Mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Taruta njĩra ya atĩrĩrĩ mũngĩahũrĩrwo thimũ mwĩrwo bishop wanyu rĩ nĩ arwarire magũrũ maimba mũno muge sindoe katika jina la Yesu mĩrimũ yo kũrĩa yumĩte twamĩcokia na mwaki kwaje aya moyo gũcokia na mwaki na hĩndĩ ĩyo nĩwe ũremeire Ngai. Amen. Twacokia mĩrimũ ĩno woja wa magũrũ kũrĩ ndungata na ngombo ya wĩra waku Mwathani rĩu nĩ ihoya rĩrĩa rĩngiuma ho. Bwana asifiwe sana. Ĩni mũĩ nĩ tũhoyaga tũtatongoretio nĩ Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ atũteithie mũno. Ngai nĩ atũteithie. Kana we ũngĩhoya atĩa tanjĩra. No ũrehire mũrimũ ũcio nĩ Ngai. Tondũ wathĩkĩra Ngai rĩ akĩrĩ na rũirigo rwaku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ariũ na arĩ ithe witũ. Rekei twĩnyihagĩrie Ngai. Ona rĩrĩa twagerera mwaki-inĩ rĩ ona twaingĩra thĩinĩ wa mwaki-inĩ ũyũ Ngai ũyũ akareka tũtikae gũcinwo nĩguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe twĩ thukuru he mwanake twarĩ ndũgũ mũno warwaririe mamu wao mũno na akĩnjĩra thiĩ ũke wone mami. Twana twarĩ primary twarĩ kĩndũ class 7. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na tondũ Ngai nĩ ambĩrĩirie kũhũthĩra tene ngĩmenya ndera baba nĩ ndĩrathiĩ kuona mamu wa mwanake ũyũ. Wa mbere baba nĩ ekũrega matua marĩa ndatuĩte na ndaroraga mũciĩ ngona kwĩna waru ngũnia ĩmwe no ngue waru tũcuku tũtũ na mboga ici na niĩ rĩ nĩ ndathiĩte ndiro ngona kwĩna cukari kiro ici ũguo nĩ ndoigaga nĩ ngũgayaga cukari kau. Kirigo rĩu rĩ nĩ njĩke atĩa. Nĩ mũĩ nĩ mwendaga kũheana mũkohwo rĩu wĩna indo ciaku ta heana to gũtirĩ mũndũ ũrakũria tondũ indo iria ndĩrenda kũheana ona ti ciakwa ciĩ mũciĩ. Ngĩthiĩ ngĩoha tũwaru wega no nĩ kũiya ndĩraiya rĩu nĩ kũhitha ndĩrahitha na ngĩtahia gacukari wega ngirathi 2 ngĩoha ngĩoya mboga ĩmwe ngĩoha. Ngĩthiĩ ngĩra baba nĩ ngwendaga gũthiĩ kuona mwanake ũcio etagwo John. Twarĩ ndũgũ mũno nĩ ngwendaga gũthiĩ kuona John tondũ mamu wao nĩ mũrwaru. Nĩ ndirikana kwarĩ Saturday thaa 7 na hĩndĩ ĩyo rĩ
nĩ ndamũrĩtwo. Akĩnjĩra nĩ kwenda gũthiĩ kũmuona ĩ. Ngĩmwĩra nĩ kwenda gũthiĩ kũmuona. Baba akĩndora akĩona moko mena gĩko ma waru, no baba ndanjĩre. Akĩmenya ũyũ arenda kũiya waru ciakwa athiĩ akaheane na kũu. Ũyũ ona cukari nĩ agaĩte. Na tondũ nĩ njũĩ mwana ũyũ ũrĩa atariĩ-rĩ, ke ndĩmuohore. Akĩnjĩra thiĩ wĩkĩre tũwaru tu ũgwĩkĩrĩte-rĩ wongongerere. Gacukari kau ũgwĩkĩrĩte-rĩ nĩ ngũkũgũrĩra kiro. Na tũindo na kaboga kau. No niĩ kuoya gwakwa-rĩ kuma gwa kũiya tondũ ndikũhoete. Bwana asifiwe sana. Tondũ ndaiguithĩkaga thĩinĩ wakwa no nginya thiĩ ngone mamu wa mwanake ũcio. Na twagĩthomaga nake. Rĩrĩa ndonire baba witũ nĩetĩkĩra-rĩ, ngue tũwaru itekũiya-rĩ, na nĩ ndaiyĩte na ngatuha na ngatumia nja, na mũciari nĩ mũciari ũmenye nĩ arona na nĩ aramenya. No niĩ ndĩratua nĩ mũritũ. O ta ũrĩa na inyuĩ mwana ndua mũritũ, ndũĩ nĩ ndĩkĩra mũciari wanyu, kana o ta ũrĩa wanagĩtua mamu wanyu mũritũ, no nĩ mũũgĩ. Nĩoĩ. Bwana asifiwe sana. Akĩnjĩra thiĩ wĩkĩre tũwaru na gacukari. Na ngĩthiĩ kũrora harĩa ndaigĩte tũu ndaigĩte-rĩ, baba nĩeheretie. Nĩamenyire ici ndika nĩ kwendio irendio kana nĩ atĩ irabangĩrwo. Rĩu-rĩ thĩna warĩ haha. Ndirenda kwĩra baba nĩ ngwĩkĩrĩte waru tondũ ndekũhete. Nĩ ndaririkana ũrĩa karũgano kau gathiĩte. Atuoete na ndatũhithĩte mũno, twĩ haha-rĩ agatũiga haha. Akĩnjĩra mũndũ ndaiyaga kĩndũ gĩa gũthiĩ kũheana. Ndingĩkũgiririe tondũ nĩ njũĩ mwanake ũcio mũthiaga Sunday school nake, kĩmwana kĩu mũthiaga Sunday school nakĩo. Bwana asifiwe sana. Na nĩ njũĩ nĩ wendete kũheana. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, na nĩ wanyonera iria ciuma njoe? No mathĩna macio we. Bwana asifiwe sana. Akĩnjĩra nĩ ndĩcieheririe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũgeraga shortcut na njĩra nĩ nguhĩ. Tũgeraga shortcut no njĩra nĩ nguhĩ. Na ndathire kuona rĩu ndĩ na ũrũme mũno tondũ baba witũ nĩetĩkĩrire, nĩaheire rũtha, tũwaru no ngĩrirwo ngĩongere tũu nguoete. No ndathiĩ gũtũrora ngĩtwaga, harĩ karũgano we. Rĩu agĩkĩbundithia wega kahora. Akĩnjĩra mũndũ ndaiyaga kĩndũ gĩa gũthiĩ kũheana. Ndiaririkana nĩ kũmwĩra atĩrĩrĩ, ngũroraga ũkari waku nding'ũri, ngĩciria ndũkũhe. Rĩu niĩ ngũiyaga na niĩ thiĩ ngaheane tondũ nĩnguonaga we mũthee nĩ tũkũĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tarekei tũtigage kũgera shortcut wĩra-inĩ wa Ngai. Ngai ũyũ atarakĩnogio nĩ ithuĩ twathiĩ kũrĩ we direct. Ngai ndaranogio nĩ ithuĩ. Twathiĩ direct harĩ baba nĩ egũtũthikĩrĩria. Makaya na mathaithana maku Ngai nĩ ekũmaigua. Bwana asifiwe sana. No kĩrĩa gĩtũmaga twage kũrathimwo tondũ twendaga kũgerera shortcut. Ona nginya wĩra-inĩ wa Ngai. Tarĩu ti andũ aingĩ mangĩririkana kũhoya moria atĩrĩ, Mwathani, ndungata yaku mũrimũ ũyũ wa magũrũ yaruta kũ? Ithuĩ tũkuona ũru magongona maraira makĩrutwo. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie, Ngai nĩ atũhe roho wa ũũgĩ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kerĩ, Zaburi 57 kamũra-inĩ ga kerĩ, ngũkaĩra Ngai
o uria wi iguru muno, o we Mulungu uria uhingagiria maundu. Ngai uyu ni mui ni atuhingagiria maundu. Bwana asifiwe sana. Ati ngukaira Ngai o uria wi iguru muno, o we Mulungu uria uhingagiria maundu. Mwathani arotuiguirira tha. Tariu ni ndikire nundu ndahingirio na ndona ati ni ngutiga urimu wira-ini wa Ngai. To korwo ndiraciragia wira uyu ni wa family yakwa, ni na mutumia wakwa, githi ni wa mwene. Mutikireke mwene a control wira uria kwenda. Mwathani arogocwo. Tugikaira Ngai uyu nigetha atuigue, atuhingagiria maundu tondu turi ake na ni tumwathikagira, uguo nake ni atwathikagira. Mwana uria ukenagia muciari ri niki ataheagwo. Mwathani arogocwo. Ni ndirikanaga hario hindi Ngai andumire thibitari ya Kenyatta, na ti rimwe kana meri, uguo na njarĩtie ũhoro ũcio maita merĩ kana matatũ hihi. No ndathi harĩa ndatũmĩtwo tondũ ndahetwo nginya rĩtwa rĩa mũtumia ũcio. Twathiĩte na mũtungatĩri wĩtagwo Pastor Mwai, ngĩmwĩra nĩ ndatũmwo Kenyatta na nĩ ndaheo rĩtwa rĩa mũtumia ũyũ, nĩ tũthiĩ tũkamũhoere, na tũgĩthiĩ tũima kanitha. Ndathi ndakorire mami wao, tata wao, othe me hau mamũrigicĩirie. Mũtumia ũcio etagwo Anastasia, na ndahetwo nginya bed number. Ndathire ho direct na ngĩrwo ndũkambe kũhoera mũndũ ũngĩ, wambe ũthiĩ wohore ndungata ĩyo yakwa. Ĩno Ngai nĩ atũmanaga, Ngai nĩ aragia, na tutungataga Ngai wi muoyo. Ni nyendaga andu manyite, nie ndungataga Ngai wi muoyo. Bwana asifiwe sana. Ngĩthiĩ ngĩkĩmuona aheagwo irio na mĩbira na kĩ na kĩ. Ngĩrwo nĩ Ngai ũrĩa ngwĩka. O hau ũgetera instruction, ti ũgathiĩ ugĩte mbu. Ti ndoka gũkũ ndũmĩtwo nĩ Jehova, ndũnatũmwo kũrĩ thibitarĩ yothe, watũmwo kũrĩ mũndũ ũmwe, na Ngai nĩ oyo nocio mariganĩtie, nocio ũngĩ nĩ mũrwaru. Bwana asifiwe sana. Tũthiĩte ho, twakora hena andũ aingĩ rĩ, nĩ harĩ mwĩgire tondũ hena andũ aingĩ na nĩho tũmĩtwo rĩ, tũtiambe tũthiĩ. Hatiagaga o mũndũ ũmwe ngĩmwĩra we niĩ ndirĩ kũndũ kũngĩ ndũmĩtwo, tiga. Ngĩmoria mũrĩega ĩ, tũrĩega. Mũrwaru ũyũ ũrwarĩte haha etagwo Anastasia? Ĩ, etagwo Anastasia. Ngĩũrio mũrutaga wĩra nake kana mwathomaga nake? Ngĩmera ĩ, niĩ ndũmĩtwo nĩ Ngai njũke menyithie family nĩ nyina ũramũroga, na niĩ ndiũĩ nyina na ndiũĩ kwa Anastasia. Mama we akĩnjĩra atĩrĩrĩ, haiya yũkanimwo nĩ ũrirũ. We nĩ mũtumia wake ũrotire, nĩ ngwĩrire my sister nĩ mũrogi, nĩwe ũrenda kũrĩa mwana ũyũ. Nĩ ngwĩrire ngari iria aragũra arenda gũ-sacrifice mwana ũyũ, no ũyũ nĩ mwana wa Ngai, ndekua. Nĩwona atũmĩrwo kamwana. Wetanjĩra kana handũ hau mũtumia ũcio hau, mũthuri wake hau, sisters ciake ciĩ hau, na andũ a family yothe me hau, tanjĩra kana nĩ ũgũtigara wĩ gĩthirĩ. Nyina akĩnjũria rĩu we nĩwe ũtũmagwo? Ngĩmera kwanja we nĩwe nyina, na mawĩra maya mothe wamarutire mweri cigana ũna na mũthenya mũna, na Ngai oiga nĩwe ekũnina. Na ũrĩa ũrabangĩte igũrũ rĩa mũirĩtu ũyũ ndethira, ndegũkua.
mama we ari mwitikia mundu wa Ngai ndirakwira tiga ndagitirirwo ni ucio mama we na tata we ngundirigia kurumuthiritwo cia guku umenye guku hirio ndiihuritie no ndiakire na guoya tondu ndiri thina wa mbara na ringi ni hari handu hakinyaga ukona ndukurungurirwo ni mbara we handu hakinyaga wona mwathani akira kibuko kanitha ri tiate ari Ngai wona muru itho itu Petro akiyumiriria tu akaruta ruhiu njorari ni ukamenya riri haha merirwo mathie mundu tari na ruhiu rwa njora athie ndie kabuti agure ri ti ruhiu rwa njora rwa gutinia njogu njogu cie mutitu amen tondu honokio handu he gukinya ukuhatiririe ubatare guthengia andu guo na guoko uhituke uthio gatunjie Ngai mwathani arogocwo Ngai to ni mwihokeku tondu riri maandiko moigite ati akirire ta kagondu kembere ya mukamuri guoya no maga kuigua ni amathengirie kigongona-ini nyumba yawa ni ya gutungatwo mwathani arogocwo Ngai to ni mwihokeku na ngitiga ni twahoera mwiritu ucio na tukihoya muno na tathikiriria ngimera juici iria nyine egukuite umuthiri niwe guka kurikia uhoro na ndekwendaga kuruta mwi haha nie ndimui nyarute kibeti giake kwarutirwo juice eho to juice tu twakoretwo tuima twetagwo anga wetige tutige gwikuga ritwa ni ndo wa kambuni icio Bwana asifiwe sana igikorwo ni mane yari ngure na yari hingure erirwo nywe ni muru wa nyina akiba ningimenywo ni ngorogete niko meita meitire akiriganirwo we meitire ku thibitari ku Sinkine Ngai uria twaragia uhoro wake ni Ngai na mutikagie na nganja na Ngai lekei tutungate Ngai uyu riu kwi muthenya gutanatuka Bwana asifiwe sana na ndoima hau tondu imagaririo ni mama we wa mutumia ucio anjirire ndakena ni Ngai gucokia ihoya riako Ngai akurathime Ngai witu ni mwihokeku Ngai witu ni muiguatha na Ngai witu ni ari hoti maundu maria heire ni maundu mari marito ngimwira nake Ngai to ni hora mwari wa ithe witu ucio ri maundu macio mangi ndigũthikĩrĩria ngigeria kwirwo ni andu hena arwaru angi mwana uyu hena arwaru ngimera ni ndigũtũmĩtwo kũrĩ o ndeyongerera wĩra na nĩ wona na wĩra ũcio uma mũritũ no woywo igũrũ na haha ũguo ta kĩrĩa ndakĩyongerera wĩra nĩkĩ mwene wori arakĩmenya andũ marĩ ingĩ no gũka mathaa nĩ make na mahinda nĩ make no ndikwĩhe wĩra Bwana asifiwe sana ngukaira Ngai o ũrĩa wĩ igũrũ mũno o we Mũrungu ũrĩa ũhingagĩria maũndũ we Ngai niwe ngũtũra ngayagĩra Ngai athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi niwe megũtũra makayagĩra gutira makani ũrĩa andũ maũndũ matariĩ na ũrĩa maũndũ mahana no Ngai niwe tũgũtũra tukayagĩra Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku kamũraini ga gatatũ gutumana no atumane arĩ igũrũ ahonokie Bwana asifiwe sana riria ngumenwo ni ũrĩa ũkwenda kũmeria tari no ukiri uguo igwe ndurenda kuona gĩthire wa nding'ori ũraigua torenda kũmũmeria Ngai agatumana akahumba riri ngĩthakarĩra ukona to kũmeria wĩ mũthaka ndĩ mũthaka no nĩ ihonokero Ngai athondekeire ariũ na arĩ ithe witũ gutumana no atumane arĩ igũrũ ahonokie
riria twemenya mariko-ini tugikinyirio wega wa Ngai, thina ucio urona tungikunyita ni kurekereria kiria unyitite, Ngai no atuma ni ari iguru akuhonokie thina-ini ucio. Ngai no atuma ni ari iguru akurathime tondu ni Ngai. Amen. Ngai to ni mwihokeku muno. Ate gutumana no eke atia ni twanyitanira andu a Ngai kuria rora kamera ino ni rahora kana ni kamera kaniki. Bwana asifiwe sana. Ate gutumana no atumani ari iguru ahonokie riria ngumenwo ni uri ukwenda kuumeria utugi wake no uhoro wake wa ma nimo egugituma. Ngai egutuma utugi na kindu gitagwo wega. Haleluya. Ngai akuhonokie. Ino ibara irio rwirirwo ni Ngai we ungire na depression ni mathina mari ogereire thiini wamo weri Saitani akubangire gukorwo wi mathare uguo ri Ngai ari iguru agitumana agikuhonokia. Bwana asifiwe sana. Uguo ni uhonoketio ni Ngai, ni utigithukanitio no gwati wa mirimu ya daimono, ni utigithukanitio na maruo ma Saitani, ni utigithukanitio na mitino ya barabara. Ngai atumanite ino igwa kiugo kiuria gikiritu gutumana no atumane ari iguru ahonokie. Bwana asifiwe sana. Haha kiri andu ingi muno mahonoketio ni Ngai agatumana ari ogiti-ini giake gio thamaki ukahonokio. Bwana asifiwe sana. Ini uwi we ureyona hau level-ini iyo ri mathiko maku makiri nginya mabange na makahariririo kwa ngoma na andu ake makambiriria contribution. No Ngai agitumana ari iguru akihonokia. Mwathani arogocwo. Ngai uyu agitumana ari giti-ini giake gio thingu na gio theru akihonokia. Haleluya. Ati gutumana no atumane ari iguru ahonokie tondu uyu ni Ngai ari na ari ithe witu. Riria ngumeno ni uri ukwenda kuumeria, riria urameno ni ucio muikaranitie na agakwagira gitio no ende gukumeria no ndangihota tondu iguru ni ritumanite uhonokio. Amen. Ndikani turanyitanira. Iguru ni rio ritumanite uhonokio. Iguru ni rikuririkanite thini we tarakuririkana, arata niyo matarakuririkana, mutumia niyo tarakuririkana, muthuri niyo tarakuririkana. No iguru ni ritumanite uhonokio tondu wa wega wa Ngai, tondu wa Ngai gugukinyiriria wega wake. Ariu na ari ithe witu mutitige kurwo ni hinya. Gukiri mundu ungi guthekerera ni biashara yaku irenda guthira, ni biashara yaku irenda kugwa. Iguru ria tuma no honokio. By the way, Mwathani arogocwo. Saitani arenda goconoke, uthini oconoke. No iguru ni ria tumana nigetha uhonokio. Andu acio makumenete marenda gukumeria ni umoi. Bwana asifiwe sana. Makuona maigua makiira ngoro makona uyu no tumurage no njira ya gukumeria, no tumweherie no njira ya gukumeria, no tumuingate. Iguru ni ritumanite uhonokio. Uguo tiga gutangika. Ngai uyu ni Ngai ariu na ari ithe witu, na iguru ni ritumanite uhonokio. Bwana asifiwe sana. Ati gutumana no atumane hau nyite muno na ratumana ari ogiti-ini giake gio thingu na gio theru. Giti kia Jehova kiria tugaga ni kirumu, ni githeru gukira riua, ni giti kiri riri na giti kiri uhoti. Atumane ari iguru nigetha ni ahonokie. Ngai honokia
na rĩrĩ ũtũhonokie mawaganu-inĩ mothe, ũtũhonokie hinga-inĩ, tũmana tũhonokio waganu-inĩ, tũhonokio wara-inĩ wa Saitani, tũhonokio hoi-inĩ wa mĩhianano. Ngai tũmana ũtũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Rĩrĩa ngũmenwo nĩ ũrĩa ũkwenda kũũmeria, ona ũbatiĩ nĩ kũmũthekerera ũcio ũrenda gũkũmeria. Ũbatiĩ nĩ kũmũthekerera. Ũrenda kũũmeria nĩ ũrĩa ũmenete, ta hingũria maitho wega wathamĩtie kanua ũkĩenda kũũmeria rĩ, wone igũrũ rĩkĩndũmanĩra. Amen. Thĩno na Saitani ciana kũbangĩra ũru. Nĩ ũĩ no ũbangĩrwo ũru nginya nĩ arĩa mũciaranĩirwo. No ũbangĩrwo ũru nĩ your sister, no ũbangĩrwo ũru nĩ your brother, no ũbangĩrwo ũru nĩ mwana waku, na no ũbangĩre mwana waku ũru. No ende gũkũmeria nĩgetha akũgae, no igũrũ rĩgatũmana ũhonokio. Ti kũũhĩga gwaku gũtũmĩte ũhonokio, ona ti ũũgĩ waku watũmire ũhote cira ũcokerio mũgũnda waku. Amen. Ti ũũgĩ waku, nĩ igũrũ rĩatũmanire ũhonokio nĩgetha ũkĩrathimwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei twĩhoke Ngai. Nĩngenaga ndamuona, na rĩrĩa ndĩramũhoera Ngai nĩ njĩraga Ngai, reke andũ aya mamenye wĩ Ngai. Reke andũ aya mamenye nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Reke andũ aya mamenye wĩ mwĩhokeku. Nĩ tũragwo nĩ hinya ta andũ, ona tũkoigwo na tũtikũingĩra woro-inĩ ĩyo mweri mũgima. Tuone ũrĩa Bishop egwĩka. Nĩ kũiywo maiyũ nĩ ngoma, igũrũ rĩgagũtũmanĩra kwa we, njĩra yaku nĩ ĩno ya gũtungata Ngai. Nĩ kũrĩ ũratheketie mũno akĩnjĩra kwĩ hĩndĩ ararakarĩte akauga na ndekũruta tithe na ndakaruta. Ndamũrĩa na rĩu atũmwo nũ? We ndaheirwo ũhoro njikarĩire gĩtĩ-inĩ ndĩrĩ o nyiki. Bwana asifiwe sana. Ũhoro ndethomithĩirio nyiki. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tigũtũmana no atũmane arĩ igũrũ ahonokie. Rĩrĩa ngũmenwo nĩ ũrĩa ũkwenda kũũmeria, ũtugi wake na ũhoro wake wa ma nĩmo egũgĩtũma. Bwana asifiwe sana. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga 4. Ngoro yakwa ĩrĩ o gatagatĩ ka mĩrũthi, ngoro yakwa ĩrĩ o gatagatĩ ka mĩrũthi, no nginya ngome harĩ arĩa makanĩte mwaki. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tĩ no nginya ngome harĩ arĩa makanĩte mwaki. Ciana cia kĩrĩndĩ arĩa magego mao arĩ o matimũ na mĩguĩ, arĩa magego mao arĩ o matimũ na mĩguĩ, nacio nĩmĩ ciao no njomo iria njũgĩ. Nĩ atĩa? Bwana asifiwe sana. Atĩ ngoro yaku nĩ ũramenyeka ĩ gatagatĩ-inĩ ka mĩrũthi. Mĩrũthi ĩngĩgũtamburanga ũguo, no Ngai ũyũ agakũhe toro. Bwana asifiwe sana. He hĩndĩ ĩmwe ũngĩkorwo ũgereire mwaki-inĩ, ũgereire ruo-inĩ, ũgereire thĩna-inĩ, no ruo-inĩ rũu, thĩna-inĩ ũcio, mwaki-inĩ ũcio, Ngai agakũhe toro. Tondũ Ngai aheaga toro andũ arĩa endete. Onawe nĩ ũkũheo toro, nĩ ũkũheo thayũ, nĩ ũgũkenio nĩ Ngai. Igũrũ nĩ rĩa gũtũmanĩra toro, nĩ rĩa gũtũmanĩra kĩhurũko kĩega gatagatĩ-inĩ ka mwaki, gatagatĩ-inĩ ka mĩrũthi ĩrararama.
tiga gwĩtanga na maũndũ maya tondũ nĩ magũthira. Nĩ kũrĩ angĩ toro wao nĩ kũrutĩrwo warutĩirwo magongona. Nĩ ndĩrahoyagĩra ũhoro wa toro. Na rĩrĩa Ngai witũ aranjĩrire andũ aingĩ nĩ kũrutĩrwo marutĩirwo magongona nĩgetha menderio hinya wa depression. Ndĩrera Ngai andũ nĩgetha mamenye nĩ aku. Athana no mahe toro wa kĩrathimo. Toro tarĩ wa gũgeringĩrĩria. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Tai kwĩ hĩndĩ ĩmwe twaikaraga Zimmerman, gũgĩũka kũiywo kũndũ na kwaiyagwo kwa neighbor. Ũguo nyũmba igĩakagwo nyũmba 4 cia mbugarũ. Andũ arĩa marĩ nja na mbui ĩrĩa yarĩ kuo niĩ ndiamĩiguire, na mũrango watuagwo ta haha na kũu. Nginya athuri itũra makĩũria atĩrĩrĩ, kaĩ mũndũ ũyũ mangĩkorwo marĩ hamwe na ici aya? Ngĩtwo mũthenya ũmwe hwaĩ-inĩ mũcemanio, we korwo ũkire mĩici tũtionire woima. Ndwaigire mbu na gũtirĩ nyũmba ĩtwaigire mbu. Hĩndĩ ĩyo nĩ kũrĩa twambĩrĩirie kanitha. Ndwaiguire mĩici? Ingĩmera nĩ muoria wega. Niĩ ndathiĩ toro ndithiaga gũthikĩrĩria mĩici, thiaga toro tondũ Ngai aheaga toro andũ arĩa endete. Maũndũ macio matiarĩ makwa. Mũhĩtũki wa kwĩnogia na ngũĩ cia kũngĩ nĩ ta mũndũ ũkũnyita kĩgui matũ. Niĩ ti gwakwa kwaiyagwo. Na rĩu rĩ, korwo nĩ gwaku kwaiyagwo gũtingĩiywo na gũtikaiywo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Tũtingĩokire gũgũteithia inyuĩ mũtingĩhota. Igũrũ rĩrĩa ndungataga rĩngĩremwo nĩ kũndeithia inyuĩ mũngĩkĩhota atĩa? Ngai nĩ agitagĩra. Ngĩmani ndingĩokire ona korwo nĩ njiguire ndingĩokĩrire kũnyita kĩgui matũ. Tondũ niĩ nĩ njũĩ gwakwa kwĩna rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Ndathiĩ toro ndithiaga gũthikĩrĩria. Na kũu kwa neighbor ũrĩa kũrerwo, thiaga toro na Ngai aheaga toro wake. Na tondũ nĩ ndĩrahoete ngĩkoma Ngai ahe toro wa kĩrathimo, uma wa kĩrathimo, tondũ ndinate toro wakwa. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩkomaga gatagatĩ-inĩ ka mĩrũthi. Andũ makarigwo koĩ wakĩgaga. Ona no ũkome gatagatĩ-inĩ ka mũthuri ũrakuĩra banga arenda gũkũraga. Ũgakoma piũ. Agacucwo moko koiga ũyũ ndingĩmũraga. Kendigane na kĩrimũ gĩkĩ. Kana mũtumia ũrenda gũtheca na kahiũ. Na Ngai agakũhe toro na kahiũ ke moko. No ũkome gatagatĩ-inĩ ka mũndũ ũrenda gũkũgera ngero. Ona onage tarĩ kũmũthimanĩria. Na hĩndĩ ĩyo we wĩ toro heirwo toro nĩ Mwathani. Gatagatĩ-inĩ ka ruo ũkaheo toro wa kĩrathimo. Amen. Atĩ ngoro yakwa ĩrĩ o gatagatĩ ka mĩrũthi, no nginya ngome harĩ arĩa makanĩte mwaki. Ona gwakanĩtwo mwaki gwaku nyũmba, ũgatigĩrĩra ira hwainĩ mwarĩrĩmbũkania na mũthuri na mũtumia. Wathiĩ toro tondũ wĩ mũndũ wa Ngai. Ũgakoma na ũkarota atĩ warĩirwo kapeti, ũgĩtwarwo njukua-inĩ ũhunjĩrie andũ a Ngai. Ndũkanarote kĩroto kĩhũthũ. Kwanja ndũkanarote kĩroto gĩa kĩrĩa. Rota kĩroto gĩa gĩtungata. Bwana asifiwe sana. Ti hĩndĩ ĩyo ũtukũ ũcio nĩguo ũrarota ũtwarithĩtie mbandi nene mũno. Twamĩrora ũguo ũkona mũthuri ũcio gũkũnegenagia aikarĩte harĩa. Hallelujah. Ngai nĩ Ngai. Ngai nĩ Ngai. Ndũgetĩkĩre gũtorio na ndũgetĩkĩre kũiywo maiyo nĩ Saitani. Tondũ ithuĩ tũrĩ atoranĩrie nĩ thakame ũrĩa wĩ hinya. Nĩ thakame ya Gatũrũme. Ithuĩ tũrĩ arũĩrĩre ariũ na arĩ ithe witũ. Na ithuĩ tũtikuma njĩra-inĩ cia Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ndũkaigue wĩna thĩna.
wihoke Ngai. Ona ni uthia kunegenio ni muthuri agakuragia uraigua tari mboe irare igwa tondu uraigua ni ukomire ati uraiga atia ni komire ukomire ni atia utakiri na stress ona ugitukana mutumia akibebe wa inegene we muthuri ugakoma akanegena ati uraiga atia nyina woria ona nduraigua ni mutwe Ngai ni Ngai agakuhe thayo ikara ũhonokio-inĩ wa Ngai ũkũrũĩrĩre ikara kiugo-inĩ kĩa Ngai gĩkũrũĩrĩre ũrĩkomaga gatagatĩ-inĩ ga thũ. Bwana asifiwe sana. Ugakoma gatagatĩ-inĩ ka mĩrũthi tondu tũraria ũhoro wa Ngai wĩ muoyo gatagatĩ-inĩ ga thũ cia mathirĩ na mathĩna ugatengerio rũcinĩ nĩ bengi wathiĩ gũkoma hwainĩ ukariganĩrwo atĩ rũciũ nĩ ũhetwo marũa ma auctioneers ugakoma toro wakoma gĩtoro kĩnene gatagatĩ-inĩ ka mũrũthi wĩtagwo thirĩ. Ngai ndarareka wagwo nĩ toro. Ngai ũcio nĩwe tũraria ũhoro wake. Ũkerwo nĩ ũkaingatwo rũciũ nĩ randirori nyũmba nĩ ĩrahingwo na kwĩra thaa ithatũ hĩndĩ ĩyo no tarĩte gakima ũgĩkoma akwana rũciũ igĩkinya thaa igĩrĩ rĩ ũkorwo thamĩte ũkamwĩra wathiĩ toro ũndũ ũcio ndũgũkũgia ũgakoma ona rũciũ nĩ wokĩra ũgatheka ĩkangĩgaga njĩrwo ira nĩ ndĩraingatwo na njoke nyone toro tiwe nĩ Ngai ukihokete Ngai. Bwana asifiwe sana. Njĩrwo ira nĩ ndĩraingatwo njoke nĩ ndona toro Ngai ũyũ ekũreka ũkome nginya gatagatĩ-inĩ ka mĩrũthi. Bwana asifiwe sana. Nĩtũranyitanĩra andũ a Ngai. Ngai witũ nĩ erĩtha. Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 5 tũgĩra Ngai kũhĩtũka o igũrũ rĩa igũrũ riri waku nĩ ũgĩe igũrũ rĩa mabũrũri mothe. We Ngai tũgĩra o gũtũgĩra Ngai Mwathani arogocwo atĩ naguo riri waku nĩ ũgĩe igũrũ rĩa mabũrũri mothe. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Bwana asifiwe sana. Rekei tuikare uge-inĩ wa Ngai. Niĩ andũ acio mũrutaga biacara nao magũkĩrĩire marenda gũkombora nduka ĩyo yaku tiga kũmaka thiĩ ũhingũre na hwainĩ wainũka ũgũkoma gatagatĩ-inĩ ga itonga icio nĩyo mĩrũthi ĩrĩa ĩngĩtũma andũ aingĩ mage toro no ithuĩ andũ a Ngai igũrũ nĩ rĩtũrũĩrĩire. Maandĩko kamũra-inĩ ga 6 makoiga atĩrĩ nĩ kwamba mambĩire nyarĩrĩ ciaku Wambu ya gũtegana ngoro yakwa ĩgagĩthikĩra menjete irima mbere yakwa rĩa kũndekia o ene magakĩgwa o rĩo thĩinĩ. Menjete irima rĩa gũgũthika no wene makagwa rĩa thĩinĩ. Ngai ona arĩa menjeire kĩgongona gĩaku irima nĩo mekũgwa ona arĩa menjeire ndungata ciaku irima nĩo mekũgwa. Aya nĩ andũ oru andũ a roho wa kwĩrĩhĩria. Ndũkanarĩhĩrie mũndũ wa Ngai. Irima rĩrĩa ũrenjerwo o acio nĩo mekũgwa atĩ nĩ kwamba mambĩire nyarĩrĩ ciaku Wambu ya gũtegana ngoro yakwa ĩgagĩthikĩra menjete irima mbere yakwa rĩa kũndekia. Menjaga irima na makarikia na makarinyothamia nayo thena mwena ũyũ rĩkaigwo kabirũ mwena ũyũ rĩkaigwo kabirũ mwena ũyũ rĩkaigwo kabirũ wega rĩkarũngara no marenda gũkũninũkia. Mwathani arotũiguĩrĩra tha.
no irima riu menjete ria gukurekia o ene makagwa orio thiini ku na makoinĩkanga magũrũ na magakuĩra kũu. Ũguo marima marĩa twenjeirwo Ngai witũ aroreka twage kũgwa marima macio thĩinĩ na Ngai ũtũhotanĩre. Ona tũtagũkenetio na tũtekĩte wega, marima marĩa mothe nyenjeirwo ndĩ John Gĩthirĩ. Bwana asifiwe sana. Acio marĩenjete magwe ho no kĩhĩtũka ũkamarũthĩrĩria. Mũrĩega andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Tũrĩrai Ngai. Tondũ nĩ gũkwamba makwambĩire mũtego, nĩ gũkwambĩra makwambĩire wambu. Mwathani arogocwo mũno wa gũtegana, no Ngai agakũhotanĩra. 7. Ngai, ngoro yakwa nĩ ĩkindĩire, ngoro yakwa no ĩkindĩire, nĩ kũina ngũina ĩni ngũgoca na rwĩmbo. Verse 8. Ũkĩra riri wakwa gĩũkĩre, kĩnanda kĩa mũgeeto o gwata kĩrĩa kĩgambi mũno, nĩ kwarahũkania na ruoro rũgĩtema. Ithuĩ nĩ twarahũkanirie na ruoro rũgĩtema nĩgetha tũinie kĩnanda kĩa mũgeeto na tuge Jesũ nĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ngũgũcokeria ngatho Mwathani irĩndĩ-inĩ cia thĩ, ngũgĩkũinĩra ngũkumĩrie ndũrĩrĩ-inĩ, nĩ gũkorwo ũtugi waku nĩ mũnene ũgakinya o igũrũ. Ningĩ ũhoro waku wa ma ũgagĩkinya o kũrĩa matu-inĩ. Gĩtũgĩre Ngai kũhĩtũka o igũrũ rĩa igũrũ, riri waku nĩ ũgĩe igũrũ rĩa mabũrũri mothe. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Tũririkane mahoya maitũ ma mweri 1 Julai. Nĩwe ũkũgĩa kĩrĩko na Ngai, nĩwe ũgũtua matua mega morĩa wĩrirĩirie. Thayũ na gĩkeno irokorwo igũrũ rĩaku. Na nĩ thengiũ Ngai, niĩ nĩ ngũnogete, nĩ ngwĩhete ihoto ndekera, no nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mũgambo ũyũ. Nĩ warahũra ngoro ĩno yakwa na nĩ ngũrũgama wega kiugo-inĩ gĩaku. Nĩ warahũra ngoro ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, nĩ mekũrũgama wega kiugo-inĩ gĩaku. Wĩ hau na no wende kũhonoka, uga thutha wakwa, Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, honokia ndigane na mehia na mawaganu makwa. Nĩ ndatua matua mega na marũmu ma gũtungata na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Ngai witũ andĩka rĩĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu aya metĩkĩra kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani, matuĩte matua mega na marũmu ma kũhonoka. Ndamathĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai nĩgetha matungate, amarĩithie na amamenyerere. Naguo wega wa matu-inĩ ũikarage hamwe nao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tuge wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ũndũ ũrĩa twĩnaguo no kũgoca Ngai mũno na kwĩhoka Ngai mũno. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bye bye.
Ngai munene kuhĩrĩria inyuothe agima na ciana no mũikarĩte o nginya mũkĩre kĩnogamĩte yukai tũthiĩ angĩ moragia ũhoro umaga naku nĩũndũ matirĩ mawenjera wega no nĩ Ngai wendaga kũrutana ma atĩ ndarĩka mũndũ akoima na thutha. Thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo roho cio atuĩke kĩmũrĩ itho cia ithwaka mũguragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Kĩmera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩire ihohu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai.